Thegi muno orege mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri nitukenaga ni tondu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ ciuria na maoni manyu makwa mari mabata muno hindi ria turi na ndereti tuna muthuri ugutoka nja wa Tharĩki na wa kuma Kiambaa kuria kaunti ya Kiambu ati Kiambaa kwina nasa Kiambaa kwina nasa gutire na nasa he mundu rajira gogu na andũ arĩa maraiga ũhoro wa nasa nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me very careful tondu iyo ni recipe ni kiundu kingituma kugia na violence andu a Kiambaa ni oge muno matingienda kuigua uhoro wa matingienda gwitikia uhoro wa nasa tondu korona ometikie andu aria maroiga ati kuri andu a nasa no matumia andu acio mahuru na gutire however kahena thina uriku corona nasa Kiambaa nasa ni ya kuria ODM riu ungikorwo ina Jubilee stronghold na gutwike ati no wathithitwo na nasari guci ya uhoro ucio no rehe thina yani we wa Jubilee no urero we nasa hau na ithuĩ no harehe thina no mundu no cimirwo gucio no mundu no arugame na nasa angienda no arugame adicrate we mwenyewe no kieritwo okay kwoguo gutine na nasa Kiambaa no atiriri no kwina alliance tureta Karuvaya alliance hiyo ri Karuvaya ni kuga ati Kenya Kiambaa aspirants against voter rigging and violence against youth aspirants umwe witu agirehe thina ahane tarenda kurig elections for example kwenda kuingiria chief campaigner wake into the elections board tukaform alliance hiyo against that person umwe witu agihutia muyuthi weyumiritie akorwo na ni arenda leadership amuhutie ogwo physically nitukugia na alliance tondu tutingenda muyuthi ucio uracaria leadership ahutio ni mundu kwoguo andu aria mena mathina ma assault madeal na cio na moke kuria borithi na thero ndu tino no horo ucio no please tiga gwita andu nasa tondu ni kufan violence kundu kuu ruganda rwa nasa rwathirira hau tatira guthirira hau forever korone we mubunge guku ri ungikatia no horo wa wagi wa gitiri tondu wagi wa gitiri insecurity iri kuo muno na kwa wingi thiini wa Kiambaa that is true na bwana kama ukangeze hena thina muno recently drathire macakaya mana andu marathirwo the same day ni akinai no horo ucio ni radurire muno ndathire macakaya ma mugithi ndathire macakaya ma mutumia wa uba ndathire na macakaya ma mwanake wetagwo Karongo aria Kagongo no horo ucio ni radurire muno na ucio ti incident yate ya mbere ni gukoretwo kwina incident cia muthemba ta ucio ni to me horo wa security utangi involve andu the washikadao or the in every areas ndungihota kudira na security insecurity actually ikoragwo ikindu kiria tuga kiria kiyumagiria thutha wa maundu mangi makoragwo guku thi one of the thing ni horo wa youth angikorwo youth matire na mawira horo wa insecurity no rikate no riambiriria I control na strategy ya kumacariria mawira na gwiciria hii ni ukuheka kamwekeleta onjari horo wa youth na horo wa mawira I think kaunde kaundu twagirwo ni kurora angikorwo ndranyitanira na andu very recently ndiroirie andu a boda ndina program o mwaka ndire matwaraga Kigali Rwanda ni undu wa mone uria boda ya imanagagwo naku na moka maranjiriria atiriri mathire makiona minister uria we in charge ndirakena muno tondu maheire kahinda minister ucio amerire security tondu tuyo twametaga PSS tour peace safety and security tour na hii netokwaria later about that andu acio merirwo atiriri kungigia na incident ya insecurity kundu guothe in Kigali mundu wa mbere gukonsulto akoragwo mundu wa boda koguo ri uguo kurona ni atia andu othe nitwagirwo ni gukorwo tukinyitanira itemi ria kurora maundu ma insecurity no riu ri Kiambaa ri kwina thina youth aitu themwe na nuthu maranyitwo na ti thigari cia kawaida ni prison warders manyitanite na thigari cia kawaida makahingirwo ira ndirarutire mbeca ni undu wa youth marokire maranjira manyitwo thaa 5 ate ni undu wa touting nini jamanitie na borithi manyitite andu youth mametagie mbeca ina kangaroo court I think ni trade overhaul. Dari station yege
ogo kudrari horo wa insecurity na Inspector Boynet aroiga ne kudiru na kezi cia insecurity ku if I were him adwashi station ni ya Karuri na kukungi kwagirwo ni gukarori ya thigari cingire na rori ege ya thigari ikiuma twambe to clean up uhoro ucio gucenjania borithi tugie na clean state I think andu aria mararuta wira ku no flying squad gucia flying squad ni mararuta wira tondu thigari cia kwenda cia Karuri tinjaga kana riu ri angikorwo wira wao ni kuma hwaini makambiriria kunyita youth ri innocent ri na youth ni maranjirire mena program iretwo CSP crime sio poa kuguo ri youth acio ni committed na hindi ria wambiriria kumeka maundu ta macio ndurateithia security ni in fact ni kumiongerera tondu wa antagonize no amarehera thina andu acio youth aya he undu kugite horo wigie youth na mawira tatariria uri urenda gwika na andu aya andu youth ri ithuothe turugamite ni turaiga ni tugucereria youth wira na ni kwanza na ngoro ndi umwe wa andu aria mangihota mena mweke munene no kuga wone kura kana ni undu ungikinyanira exactly that's the point na ni thengio muno Kamau ithuothe turaiga ati ni tukumacereria mawira na ngoiga ni kwanza na ni mundu wa mbere ingikorwo ndi na mweke munene muno tondu ni ngurire ndi expert wa regional economic ni kugete uguo kuhingura mihaka niguo andu othe meke ate mona ria kuria no riri strategy yakwa ni ndramita atiriri employment creation through skills development mo yuthi angikorwo ndari na kothi na ndari na certificate na to underline rate certificate to ni important no hakorwo he no ritu wa kumucereria wira koguo ni ndenda ku establish technical vocational education training centers 14 Kiambaa yothe tondu ni ndenda o mu yuthi wothe akorwo na access na affordability na certificate ndamita WAC haria akuhiriirie hakorwo hena hena TVET center kana youth polytechnic na ndina ndona icio ni ngucaria na investors tari for example Western Bypass ni raima gitaru yuke Rwaka already ni twande ni nyitanete na andu aku ngimeta ngiheana leadership yakwa ngimera let's sit down together Chinese moka gwaka tumere mabataro baitu na uria turenda tima tukorage matwirage and one of the things damerire ni atiriri as part ya CSR ya corporate social responsibility mutwakire youth polytechnic kana TVET centers Ndenderu na Rwaka onoko no matiga mekurehe maria mao makuru mamaiga hau marehe Chinese trainers itu haya andu acio ri moka ri mekurutwo uhoro wa gutwarithia matiga macio kumaripia macoke mandikwo niki ni the same Chinese company tore andu SGR Chinese maratwarire ki kuria China so it is something that is doable niguo mundu ucio agia na certificate na by the way ndreiga atiriri okorwo ni urahasu muthenya wai ni kindu ta 6 igira hau uthome mathaa meri okorwo wina course na nduri na certificate igira hau uthome mathaa meri at the end of the day mundu ucio no kimugeria wera ni okorwo na ki mweke mwega he mundu wetagwo thuo andumira ndumiriri Kamau andu akiamba matibatie kuga mathina macio mothe tondu ni moyaga igoti nene na makahe mbeca nyingi kuma kuri thirikari karaje gwika atia ikari matige kuinaga mathina hindi ciothe gucira kimwe kia kihonia kia mathina niguo oiga uhoro wa gucariria anaki aya mawira kana wira wa kuruta no kuona to kuigania iratu-ini cia the great former leaders akiamba nigugeria he mutongoria mwe by the way had respect muno ogwetwo Njenga Karume mutigaire ni arutite wira mwega muno hindi ria ri mubunge na njiraga andu atiriri Njenga Karume tutimuririkanaga ni undu wa utonga wake tumuririkana ni uria ateithirie andu a Kiambaa and I'm very happy tondu ari muoyo na ndi mutongoria hindi ria ndari chairman wa Students Association ni agorire na akinjira ni arenda ngorwo ndi mutongoria wa Kiambu University Students Association koguo ni ngenaga ni undu wake koguo ni role model wakwa ingitua kuga although he maundu ingeka differently tondu na hicio siasa iria cia thakagwo hindi yo tariu ngirora Kiambaa twi close to Nairobi mundu mutongoria wa Kiambaa agiru ni kurora kuria demand ya Nairobi iri agerie go supply that demand ateithiririe andu a Nairobi gwika atia maundu magu andu a Nairobi aria maikaraga Nairobi maundu maria makomena bata namo ageka ate agakama supply tatu tuli na problem ya gukorwo ati ni twetagwo bedroom ya kiria ya Nairobi tondu tumakire manyumba
ni ndo wa pressure ikoragwo ki Nairobi ya ma housing no tutirenda tutuike 2 bedroom turenda mundu disposable income mbeca iria arahuthira per month agatigaga 80% kundu gwitwo Kiambaa uguo riu hau niho tuguteithika okorwo ni indo cia kugura grocery cia kagura ku indo akagura ku ino tuthondeke tu industries ku inawe mundu ucio ni aritigaga mbeca nyingi regi muno wa uhoro cio wa mutigaire Njenga wa Karume no ndi unyite mbaru tondu ona ni ndi umwe wa aria mateithikire no tongoria wake ne nyona no gwata mundu uthiite hapa tuthi hari githomo wewe mundu muthomu Kiambaa githomo githi ungika atia no horo wa githomo thegi muno ni horo wa kugeta horo wa shukuru na ni njui he mbeca ihuthiritwo cia CDF ni horo wa githomo na ni ndi mundu ukoretwo we thiini wa githomo for a long time tondu no aigua degree yakwa ni ya githomo right now the chairman wa Ndederu Secondary School koretwo the board in ya primary school koguo maundu ma githomo no njuge no ndimariririe muno no githomo ri approach ya githomo korwo ni wenda ku develop ri ikoragwo ina maundu meri he hardware na software hardware ni mashukuru macio turahaka rangi thank you very much na gwaka thank you very much no he software ciana ici irateithio atia in terms of motivation nikio ta Ndederu hinde atwambiriria na riria njugire Dekia Residence Welfare Association andu aria twanyitanire nao o mundu allocate kirathi ukaheana motivational talks ukera ciana icio you also can make it ukameraga your dreams are valid hau niho marenda hau iyo niyo key ya maundu mothe tondu no ngimakira irathi no mekire maundu maria mangi no nduramonia ati ni magirwo ni guthie na mbere na maundu mangi umahingure hakiri no monie examples no akorwo na thina the other thing kama ukangethena ndarithio horo cio hindingi ngiuga githomo kenda gugutwika relevant kuri andu kuri andu aria maragithoma kingiaga relevance gitire bata turukana githomo kiao strategy yao ya Turukana county yagirwo ni gukorwo ikirara no horo wa uiro uri orenjwo ku kuguo githomo kiu gikabatana no horo ucio niguo mundu uri urathoma agakorwo akona connection guku Kiambu indi turi andu a entrepreneurship turi andu a biashara kuguo githomo from that level na tondu ni tugikaga wega na entrepreneurship ni njega ri no mwaka tuthondeke tuteire education sector itu in a way nironania entrepreneurship skills development niguo kawaida ine kama thagi muno he mundu tagwa George ajira ngwire you are a gentleman mundu nginake ugwitwo atia mundu nginake ugwitwo Mwai arajira ugucio uri naguo ni ugi urabatara gukorwo ukihutherwo kuguna na guteithia andu riu ri Kiambaa ri guku ni Jubilee turagwo tukaria ma tukaria uria kuri na hindiria nguga ni Jubilee Kiambaa ri ni daria makana daria uria gutaria ma 100% aya thegio nigetha ndiga kihurwo ni kuga Kiambaa ni Jubilee uguo ni kuga atiriri andu aria magathurwo guku ni Jubilee uguo ni wega gukorwo ati thini wa itura kuma president governor anugo turo support governor uriku governor etagwo ati oyo senator women rep MCA mubunge na MCA ni andu atandatu tuthuraga othe ni akiama kimwe uguo ni wega actually first qualification tikana we wa Jubilee kana we wa kiama kiriko first qualification ni kana wena utongoria uri urendekana kundu gugwitwo Kiambaa koguo ri iyo ni your first station haya second station ungikorwo we wa Jubilee mungikorwo inyothe muri a Jubilee no wega tondu ona miruthi ikuria githaka-ini ehitaga taki hamwe koguo ni tukuhota instead of gukorwo kwina mundu wina mwena uri ungi nakira mwena uri ungi reke tuhite indo ici twiki twi hamwe but the first qualification ni kana wina utongoria na of course ndugakorwo ni wekire atia warigirwo naguo thengi muno Karanja wa Thariki Kiambaa Kiambu we mundu na maoni kiria giakwa kia muico tugitiriha maoni maraheka gitio
kwena andu maretwo United for Kiambu manyitanite kurwa na governor ule wikarire gite Mheshimiwa William Kabogo. Wewe mwana uriku kuri andu acio kana hari andu acio, we mwana wa governor Kabogo oi kana we mwana wa United for Kiambu? Kama uno mwaka ungeajuria kiuria kiu. Reke ngwire undu umwe. Yes. Ndire mwana ndi na ndire mwana ndurite na ndire mwana nduri ukwenda nduri uguthura. Ndire ngwenda nguthura na ngwenda make very maundu very clear haha. Inywe athurani a Kiambu mwahe governor Kabogo niwe ngaruta wira nake ndatuika mubunge wa Kiamba. Mwahe United for Kiambu governor Waitito na timu yake gwiciria mia be fine. Na ungirora muno even last elections ire nikukoretwo kwina balance ya politicians na technocrats. Mundu ta Kabogo ri hindi ya gwatwikire na ni mu siasa muno ri na hihi ndekuhota kumanage Kiambu ri niguo arehire deputy wake Githinji niguo stabilize na kiria situation hiyo. Riu naho haha ni turona nake Waitito ni arehire ki Dr. Nyoro niguo nao ma stabilize ki situation. Either way no na timu yo more or less no okay. Koguo ri ni riu digide ni amoki na timu ire ingeheo no makahe support. Tondu ni ndani di support ya strategy yakwa ni ramarikoya. No mwana wa governor Kabogo ika mwana uyu ngi ni gana andu acio ni atatu kana ni ana o matire maroka na no umwe wao. Dio ene draigwa Waitito ne okoro governor ngaigwa Nyoro no deputy ngaigwa ne gukona positions ya chief minister no but I don't know. In fact like agwire dena headache iga enough yake amani yagetegia kwa. Radio tisana ndego charia twari yacio tonga wa bururi mundu agurire hake ndego karaja wa Thariki no akuma Kiambu County. Njoroge Githinji uka no mbere yo Eric Njoka tuinire Njoroge Githinji maroka na ndagitari Nyathi Ukibe kwaririria uhoro wa mathina undu mwe na mirimu iria yumanaga na maundu kana cieko cio ciari. Ni ndithite ndi guku njethagwo Kamau wa Kang'ethe yanageria kayo. Yes.